twahurukia muthe wiki yo yarumirire ni kwagire na maundu matakenirie family immediately ni kwagire na maundu matakenirie family ona hindi ya macakaya na hindi ya mathiko he maundu mahanikire matari mega one eulogy ore unyitite hau wi ungihingũria page ya family ni ukuona my father uhorogano ru ni rwahenanirio tondu gwatwikire my father ari na ciana ithatu mena mutumia ucio mari nake na umwe nie na iritu acio angi a mutumia ucio mamwanyire mugwete haha mami ndagwetirwo riu hakinyite handu ni magithire mtandao-ini magithie haria kuria YouTube na riu andu marauga ni nie njuragite baba riria uguthukiria ritwa urathukiria nginya uboco wa mwana wakwa na nie ndihusikanite na maundu macio. It's unfortunate my dad died the way he died. Thakame yothe ya baba igiteka tiri-ini ucio na na tondu rumu akwirire yari rumu yakwa newe ingi yari ya my father ya my sister koguo baba akwirire rumu itu. So murori wa Barothi wa Thayo TV na kunyita ũgeni mahinda mangi na thengio muno na karibu guku kwa Barothi wa Thayo TV na ngohoka wi mumemba witu na akorwo nduri mumemba wi fan witu na akorwo nduri fan wi subscriber witu tugacokia ngatho nyingi muno makiria thengio ni guikaranagia hamwe na ithuĩ kuria Facebook, Twitter, Instagram, TikTok ugutucaria na Barothi wa Thayo TV urocio gakorwo ri mwega riu ri itana gukaribisha kuri mugeni wa ndinake muthenya wa umuthi ndigaita ngatho kimwe kana igiri na no wega ngikuririkani ni jundi urathoma magazine eno ona mugeni wakwa ni ngwenda thome magazine eno tondu ni ya bata muno makiria eretwo favorite magazine hena rugano rwako ndugire mendete hena rugano rwako muno no thutha gugitangana na andu aria mekaga ma interview umwe wao arakingiria wara na arakijeka interview nene muno makiria iri magazine eno page 8 rikoguo no ugure magazine eno twina cio guku hard copy na no ugure online no ciringi ngiri imwe koguo no ngejetia via WhatsApp ya namba 0798008008 twina PDF ya magazine eno yothe no umegure ngiri imwe nguikirie na WhatsApp nigetha uhote kumithomera mwena ucio ri na ni ukumenya maundu maingi muno manjigie uhoro wigi yandikitwo The Staircase of Blessings and of course tukimeta kundu kuraya muno makiria na no wega kumenya rugano rwakwa tondu wahota gukora uria unjui tiguo ndi uri kuria nyumite ndukoe we uwe Barothi wa thutha-ini sasa koguo no anire na nikuhetukira 0798008008 kuria WhatsApp tucemanie kuo nigetha nguikirie na PDF uhote kuguthomera magazine eno kahora ndirashirite kuria Konza muthenya wa ira and surprisingly Pinnacle Gardens Konza is doing pretty well. Pinnacle Gardens ni mwe ya project iria tungiuga prime muno makiria because when we talk about 3 minutes from Konza International Techno City 3 minutes 800 meters kuma Mombasa Road turario horo waki turario horo wa project igakorwo igiteithia ria me thiini wa Konza City thiini niki for example ndio makoma kiruta wira ku ni magabatara gwa gukoma mustrikire matigachuzi gukoma ku thiini magoka gukoma nja kungigura haha wake apartment netiki wewe sawa. Number 2 kwina university rako guku thiini wa Konza City na ne ithiite muno iretwo KAIST University ndaigirite kuo iretwo KAIST University no ri arutwa ya ruthugi matire tuikara hostel ni mendete kuma nja twendage kaithatu kuma Konza City koguo you can imagine tukiario horo wa nja turario horo wa gwito koguo unguka ake apartments kana hostels definitely ciana ici gathomera guku ni ikona kundu wa gukoma ne gatagati ka maundu mangi maingi muno makiri twina video cia gukuonia kiria kirathie na mbere Konza City as we speak and andu ingi matiro Konza niki tondu no ngihatukira hweko hahumbiritwo kiundu tangihota ku understand niki kirathie na mbere mbeu tuteithie turagia na bahati ya gukorwo tukiingira kuo thiini na turona uria kurathie na mbere project ino itu ni njirigire wega ni turenja mai kiumia giukite ni turambia kwenja mai ato uguo tu bacon ni njikire taito cie moko cie tayari koguo no transfer nigucire he video ndagwikirire ngikuonia taito already twina cio afci ciothe koguo arikia no transfer gwikirwo turendia mbeca cigana turendia 950 cash
million na installment. Deposit ya ngiri 200 icigio rihe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. This is one of the best project you can never afford to miss. The operation inclusive of title deed. Wihika hike tutigetie boroti less than 30 na irari boroti 84. Sawa uka inbox yakwa 0798 008 008 0798 008 nigetha ukorwo kiaraniria nanie na nigetha at least uhote ukorwo ukigurira handu haha. Uguo no aniri nani kutukira na mbeo o riu ngwikirie mafu ngwikirie video cia Konza City ucionere wega makiria ukeigithia ukorwo ukimenya nikio raigithia nakio. Wow, hagitheti hega. Riu ri ni hau karibisha mugeni umete all the way kuma kuria South Africa. Ndiye ndakinya South Africa no ndiye arataingi muno makiria kuu. Of course maigithagia nanie, ona ndiye niki mundu gitwo PK etari areciria horo wa Konza na ni njui ndangiuma Kenya. Athaigithĩtie na Konza City. Because that is the future of this country. Kuno kuturaka smart city ehana Dubai. Maũndũ marĩa mothe wonaga Dubai takuwa huko. Koguo bwana PK. Asante. Karibu sana. Ni kwa na muno. Riu ri. Yes. South Africa ndame gutie na uru. Na ni uragicerete guku Kenya. Na ni njui na rugano ruritu muno makiria. Yes. Tondu hari rugano rwa memerekirio. Channel-ini mote gutia tukigweta. Yes. Na ruraina mia ngoro yaku. Ni kumenya maundu maria maingi hihi mararirio hau kuringana nawe. Tiguo mari. Tiguo. Na tondu wi customer witu riria urangaire ndiriga ni ngukuhe kindu gitagwo the right of reply nigetha tukuhe mithambo eno. Since we ciaritwo muci ucio ri warie nigetha uclarify ri andu mamenye uria guthiete kuringana na rugano ruri uronire uria ruraheanirwo tiguo. We wi mwana wocio wahurukire muthuri gwitwo Paul Njuguna Kamau. Koguo keri urari ta mwana wake na ndirakiona ni wega nguhe nafasi yo ta client witu ta murata wakwa nigetha ugie na right of reply nigetha uhote guclarify andu nigetha mamenye uhoro uri uri. So geithia murori wa borothi wa Thayu TV na kamera eno nigetha tucoke tukithie na mbere. Okay, mwega mwiroreri ha maritwa njitagwo Peter Kamau Njuguna kana PK na muthuri ucio woragirwo na gwitu ni kuria Muranga Rock 2 Kenyona na muthuri ucio woragirwo kana ucio muonire TV-ini ari my father kana ni my father na ndi haha ni undu wa maundu makoretwo kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria maririo ni umwe wa muiritu wa my father kana mwari wa maitu na akiaria na kiuma nja ya uhoro na uhoro ucio ugicungirira ngahiha thiini wa family in terms of nitwagire na nitwaiguire uru ngoro na nikio ndirahoire barothi kamwanya gaka njuke haha ndiarie nigetha ona njeherie undu ucio ukoni kiurago gikuo kia my father tondu kuratuika kuri andu amwe marauga ni ndwikite involved na gikuo kia my father undu uthukiti kana utumite ngoro citu igie na kieha na tukaigua uru ta family ni undu wa maundu marario kuria ng'enda-ini na ni thengio muno. Good. Tareke twambiririe riri bwana Kamau ngwitaga PK. One. Yes. Ni tukwenda kumenya uyu kana ni your real father. Yes. Tucoke tume hau tumenye uikaraga kuna niki wikaga. Na kuma hau niga tumenye atiriri waro wigie gikuo gia babanyu kana kiahanikire wi guku kana wina kuria. Ni tukwenda kumenya niki kingituma moige ati wana ta wari involved. Yes. Uyu urathiite kwaria ri muri anyi no mwe, you know, kwa mundu ngiuria ciuria ta icio tondu ndigwiciria sister na brother no makoma makeria information tofauti unless makoti anyi no mwe no ithe omwe. Koguo no nyende utuheka background information gakwigie na aya mararirie nigetha andu mambe mataukũha so aria ni uhariwe. Okay, itanambiririe ni itanariganirwo ni ngwiritwo ngugeithie ni muiritu witagwo Hana wa Kiambogo. Okay. Ni akui. Alright. Ithe tagwo ndigiririkana uria etagwo no ni ithe aikitie sister ya my father. Wow. Wa kuria Master Kiambogo. Okay. Anjira ngugeithie muno. Ndagithika. Okay, reke njuge atiriri ha maritwa njitagwo Peter Kamau Njuguna
niĩ njiarĩirwo Naroko kũndũ gwĩtagwo North Bukia. Okay. North Bukia mwaka-inĩ wa 1983 mweri wa 8 mweri 8 ũguo hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaciarirwo. Ndaciarwo nĩ twagĩcokire tũgĩthama tũgĩthiĩ kũrĩa Gĩkũyũ nĩkuo Kĩnyona. Na gwitũ no Kĩnyona by the way Roko tu ũyũ. Kũrĩa itũra rĩa Karandi. Na ũrĩa kĩrĩa gĩatũmire tũthiĩ kũu nĩ tondũ ũyũ ũhurũkĩte kana ũyũ wĩrĩga kũhurũka nĩ my father na nĩ ahetwo mũgũnda nĩ guka tondũ mũgũnda ũcio warĩ wa family. Koguo 89 nĩ twathamire kuma Naroko tũgĩthiĩ Gĩkũyũ na tũkĩambia kũhanda macani. Na hĩndĩ ĩyo twaciarĩtwo kana baba nĩ arĩ na mũtumia wa mbere Paul Njũgũna Kamau nĩ arĩ mũtumia ũngĩ ũrĩa mũkũrũ Hana Wanjikũ Njũgũna ũrĩa nĩwe mwanyu. Ũrĩa nĩwe maitũ. Na tũgĩgĩkũra tũkĩambĩrĩria mũtũrĩre Kĩnyona na mami akĩhanda macani kana makĩhanda macani ta family. Koguo tũgĩikara no niĩ ndaikarire Kĩnyona nginya 1996 tondũ baba nake nĩ ahũrirwo transfer. He was a health officer. Arĩ health officer, he was a civil servant. Arutagĩra government wĩra. Koguo nĩ ahũrirwo transfer nginya kũrĩa mwena wa Embu. Na akĩona nĩ wega andute Kĩnyona primary thiĩ boarding school. Gĩgĩtwarwo boarding school kũrĩa mwena wa Wango Karaba. Ngiuma hau akĩndwara kũndũ kũngĩ akĩnduta cukuru ĩyo tondũ kwarĩ na riũa mũno akĩona kũu ti kwega akĩndwara kũndũ gwĩtagwo Rũnywenjes Kathageri. Na nĩkuo ndarĩkĩirie primary education kũrĩa Mount Kenya Plains Academy mwaka wa 1999. Na gacagaca-inĩ kau ga kũrĩkia primary nĩguo o ũrĩa maũndũ ma ũndũire magĩtũraga andũ nĩ mahikanagia na andũ nĩ magĩtiganaga kana gũkagĩa ngahĩha mĩciĩ-inĩ. My father nĩ makorirwo matekũiguana na my mother. Na gũgĩkinya kahinda nĩ megũtigana. Na mwaka ũcio wa 99 nĩguo makĩhania ta matigana. No ngũcokie thutha my mother mekĩtie ũhiki wa customary marriage. Ũhiki ũrĩa wa kwandĩkanĩra na kũheana certificate. Koguo ũthoni nĩ wekĩtwo na maũndũ marĩa makoniĩ ũgĩkũyũ nĩ mekĩtwo. No nĩ magĩtuĩkire nĩ megũtigana megũ-separate 1999 ĩgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra. Nake my father akĩhikia mũtumia ũngĩ kũu Embu. Mũembu. Na amũhikia na niĩ nĩguo ndakorirwo ngĩthiĩ cukuru. Ngĩambĩrĩria secondary na mwaka wa 2003 nĩ ndakĩrĩkirie. Yes. Kuma hau mũtumia ũyũ kuma mami mũnini agĩoka maitũ ũyũ mũnini oka mũtũrĩre nĩ wacenjirie. Koguo mamu wanyu ndanamũkua. Mami witũ mami twaciarĩtwo tũrĩ erĩ. Harĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Jerusa Wambui Njũgũna. Ũcio nĩwe mathire na mami. No niĩ ndatigirwo na baba ona tondũ nginya ndakĩrĩo boarding school. Koguo niĩ ndatigirwo na baba na mathomo makwa ma secondary school marĩ maritũ mũno tondũ nĩ ukundero wa ndikani ukundero wa mbia waingĩrire no nĩ hagire na gacagaca o cia kawaida. Ndingĩkiuga ndiathomithirio ndathomithirio. No ndarĩkia form 4 nĩ hagire na thĩna mũingĩ mũno na gũgĩkinya handũ nĩ ndirendekana mũciĩ. Na tondũ he ciugo mũthee anjĩrire na nĩ ciahanĩte cia ndũra no nĩ ndakĩyũmĩrĩirie ta wa kahĩĩ. Anjĩrire ndĩ njui hũre ndĩna gĩbandĩ na ndĩ mwanake ũrarĩkirie form 4 na rĩu ndĩ njui hũre no ndĩethere mũtũrĩre. Mwana wa form 4 nĩ mwana mũnini. Koguo nĩ ndamũthaithire mũno andũ arĩa cukuru nĩ ndahĩtũkĩte ndiagwĩte ndarĩ na B minor no ihinda ritũ B minor ndũngĩathire regular. No nginya ũngĩathire parallel akorwo nĩ university. Koguo mũthee nĩ aregire kũndwara parallel na akiuga ndĩethere kothi yakwa na gũkĩhana mũciĩ nginya nĩ ta ndaingatwo. Koguo niĩ ndambĩrĩirie wĩra wa hawking. Ndarĩ wa kanitha mũno hĩndĩ ĩyo. Ndarĩ aca kũrĩa kanitha ĩtagwo Father's House ya kũrĩa Rũirũ ya Pastor Victor nĩguo twakoragwo na gacagaci kau nĩ ndakĩonire mabuku na nĩmo I used to hawk around. Na nĩ ndakĩambĩrĩirie kũhawk hawking Nairobi, Thika, Naikuru, Mombasa, everywhere I would go everywhere. Na tũbeca tũrĩa ndahotete gũkorwo ngĩkusanya nĩ ndethomithirie
cukuru partially nake muthee agikindeithia partially tondu augire riu ngire njui hure na we ndangihota kuthomithia fully koguo ni ndageririe guthoma haria Kenya School of Monetary Studies ni ndekire certificate in banking na 2005 muturire ni warituhire muno na ngikiona ni wega njario uboco kundu kungi koguo ni ndathire South Africa mwaka mwisho-ini wa 2005 hau uguo ti hindi wathie ti ndathie na riu uria ndathire South Africa du ndamba nginya ndiari na passport koguo ndamba ndetha passport ndetha njira cia gwetha passport ndona ndacoka ndetha njira cia gwetha visa ndona hindi iyo ni kuhacu ndiraruta wira wa kwendia mabuku yandikitwo ni mukarathinga kuria industrial area wira wa miako wa partitioning ma office koguo ni ndageririe gwetha mbeca na ngikiona na tondu na mbia nginya cia kuigana cia kuoya ndege ni ndoire mbathi cietagwo Scandinavia ngikioya mbathi kuma Nairobi ikindwara nginya Lusaka ndakinya Lusaka ngikioya mbathi ingi cia South Africa cietagwo city to city no ndakiri na visa koguo na kuingira border gutiakiri na thina ngikiingira South Africa na muturire ukiambiriria na mwaka na ngikiambiriria hustling kuria ndiakiri na maratathi visa ya visitor maratathi magithira ngigithie uria tugikaraga tugikara uria andu ndakorire Kenyans maikaraga na ngicoka ngiambiriria wira wa delivery ndambiriria wira wa delivery ndarutire delivery muno ndandikitwo ni Nandos na gacagaci-ini kau ni ndahotire kwigurira gatuthi na ngiambiriria gwika delivery ciakwa cia gukua pizza na ngitwara cukuru ngithie ngika degree in accounting through UNISA na ndambiririe 2010 na 2015 ndahotire kurikia degree yakwa in accounting. That's good. Na 20 gacagaci-ini kau ngikaga degree yakwa 2013 ndahikanirie na ngigia kana na mutumia uria twakiri nake na ngicoka ngikiona wira bado wa in an auditing firm where I did my articles in accounting and auditing na ngiqualify as an accountant in South Africa. So na mwaka da qualified in 2017 nigo da qualified as an auditor, as an accountant and also as an independent reviewer and also as a fraud examiner. Na ngikiambiriria biashara yakwa ngikiandika riu ni ngoragwo na biashara yakwa kuria South Africa mwena wa Cape Town. Riu muturire ugikoretwo uguo na mweri wa September mwaka uyu mweri 13 ni ndahorirwo thimu ndari office gwakwa na nderoragira inauguration ya president uria twinake riu witagwo President Ruto na ndahorirwo thimu actually ti thimu ndahorirwo ndandikirwo message ni cousin ya my father witagwo Cyrus Kihuro Mugane ko ni kuria Kenyona ndatha ndimowe to ekana wika andu a Kenyona mamwe cira muno no wa Mugane na ni aitu ni cousin ya my father agikinyandikira message akinjira hena undu muru wikikite na ti kwega ona hanini na ni ndageririe gukinyira niki kurerwo ti kwega na ni ndakiguire ati ni akinjirire my father ni arikitie kuhuruka na njira yake ya gikuo kana uria huruka ni kuragwo na gacagaci-ini kau ndahurirwo ni ngiandikirwo message ni baba munini bado brother ya my father witagwo Samuel Duati Kamau akinjira my father ni ahuruka na ni kuragwo thaa icio kwari kindu thaa thita cia South Africa ni kwari thaa 5 cia South Africa kwari thaa thita guku na riu niguo ndakiambiririe gubuatirira na ngikimenya riu niguo wiki ndakirokire yakinya Friday niguo ndagithire tigiti na ngigiuka guku na anaitagite na mbere ningwenda gucokeria andu othe a South Africa community ya South Africa Kenyans in South Africa aria manjui na aria mandeithiririe na mbeca ni undu wa guka kuhurukia my father ndingihota kumwira thank you personally no ni ngukienda kuga ni thank you na mumenye I really appreciate your support. Ndagiukire na ngikora maundu matikaire wega one gitumi itanathii hau ni ngwenda kuga atiriri kuria South Africa ni ngoretwo ndi involved na Kenyans
ama community leader kũrĩa South Africa reke njuge ũguo so nĩ wega njuge so na nikio ndakiuga nĩ thengi tondũ nĩ mandeithĩrĩirie because we have been working together with the community so then nĩ ndagĩũkire na ndagĩũka ngĩkora nĩ niĩ njetereirwo maũndũ ma mĩhuko ma fedha it's like everything was stalling na ndagĩũka kanyamũ karĩa ndakĩrĩ nako niĩ ndakĩrutire na nĩgetha tũkĩhote kũhurũkia mũthee na ta ũrĩa Mũgĩkũyũ augaga kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ nĩkĩo kĩnyitaga ithe mũtwe koguo niĩ no nginya ingĩokire kũnyita baba mũtwe ta kĩhĩ gĩake na twahurukia mũthee wiki ĩyo yarũmĩrĩire nĩ kwagĩire na maũndũ matakenirie family immediately nĩ kwagĩire na maũndũ matakenirie family ona hĩndĩ ya macakaya na hĩndĩ ya mathiko he maũndũ mahanĩkire matarĩ mega one eulogy ore ũnyitĩte hau ũngĩhingũria page ya family nĩ ũkuona my father ũrũgano rũu nĩ rwahenanirio tondũ gwatuĩkire my father arĩ na ciana ithatũ mena mũtumia ũcio marĩ nake na ũmwe nĩ niĩ na airĩtu acio angĩ a mũtumia ũcio na nĩ wega njĩre athikĩrĩria mũtumia ũcio rĩrĩa ahikire 99 nĩ arathimirwo na tũirĩtu twĩrĩ ũrĩa itegũtinda ngĩgweta marĩtwa mao na rĩu na gwitũ twakĩrĩ o erĩ harĩ na my sister na niĩ no rũgano-inĩ nĩ rwahenanirio na rũgĩtũma andũ aingĩ maigue ũru ngoro no nĩ ndakĩgeririe gũkirĩrĩria mami ngĩkĩmwĩra ndũkarakare ndũkaigue ũru mami nĩ mũgwete haha mami ndagwetirwo na nĩ mahĩtia no nĩ twathũrire gĩcanjama mathiko tondũ kwarĩ na heshimiwa mũmbunge wa Kĩgumu arĩ kũu Honorable Sabina arĩ kũu Honorable Jack arĩ kũu koguo ona andũ itũra tũtiendaga hũndũ tũngĩrehe mathiko ma mũthee makorwo nĩ mekũrehe kahĩha na gĩcambanio koguo nĩ twakĩrĩrĩirie na twakĩrĩrĩria kiumia kĩu gĩabuatire mũtumia ũrĩa mwene gĩikaro kĩu nĩ endirie ng'ombe na agĩthama na agĩthiĩ gũikara kũrĩa itoĩ gũikara andũ a itũra nĩ mamakire mũno tondũ mũndũ egũkuithia mũthuriwe mũndũ ndatigaga buri mũndũ aikaraga gĩikaro gĩake andũ a itũra nĩ mamakire mũno tondũ ona hĩndĩ ya macakaya macani nĩ matuirwo na kĩnyona kũngĩkona ũngĩkorwo kwĩna gĩkuũ gwaku ona macani matituaga rĩu mũtumia ũyũ nĩ atũreheire gĩcambio kĩũru tondũ nginya hĩndĩ ya macakaya macani no matuirwo gwitũ nĩ matuirwo na nĩ twarakarire mũno ta family na andũ a itũra makĩrakara mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio tondũ ti wega tondũ andũ othe itũra matigĩte maũndũ mao gũtua macani magoka gũcakaya na ithuĩ ng'ombe ciakĩendio na nĩ magĩthamire nĩ kwagĩire na mũndũ ũgwĩtwo Fununu mũgũnda nĩ kwenda ũrenda kwendio na nĩ ndakĩrirwo nĩ family ya siblings cia my father Kamau teng'era o Mũrang'a wĩkĩre mũgũnda caution na nĩ ndagĩteng'erire Mũrang'a na ndateng'era Mũrang'a nĩ ndakorire o wiki o ĩyo yarũmĩrĩire mũtumia nĩ athiĩte Mũrang'a na agekĩra restriction ũyũ wa kerĩ na ũngĩrora hau green card ĩno nĩ green card ũngĩrora green card nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo athiĩte kũu mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ na agekĩra restriction na restriction iria ekĩrire augĩte atĩ gũtikae kũgĩa na ũndũ ũkoniĩ mũgũnda ũcio atekũhusika we na mũtumia na ciana ciake maũndũ macio nĩ matũmire tũigue ũru ngoro tondũ one nĩ tuonire dalili na ta ũrĩa mũthuri augaga dalili ya mvua ni mawingu. Let me ask. Yes. Restriction ino ĩgĩkĩrwo rĩ kũringana na ndeto iria ndĩrona haha rĩ already title nĩ yoimĩte kwĩrĩtwo rĩa baba wanyu. Hau nĩho ngwendaga gũka hau no ũrĩa no nginya ingĩagweta no nĩ ngũka hau rĩu maũndũ macio nĩ mamwe marĩa makoretwo magĩtũthĩnia then mũirĩtu ũyũ wake mũkũrũ nĩ athire
ceceni-inĩ mweno ya ng'enda-inĩ akĩheana rũgano rwa my father na kũheana rũgano barothi nĩgetha mwĩkinaĩ ũyũ woragire my father akĩnyitwo hatiarĩ na thĩna. Na gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio Muthee oragirwo ũrĩ kana ũrĩa Muthee oragirwo no nyende ndarĩrie hanini nĩgetha mwĩroreri anyite. Muthee atigĩtwo mũciĩ wika, yarĩ inauguration ya president na mũtumia ũcio mararĩ na Muthee nĩ akoretwo akĩhusika na maũndũ ma siasa. Koguo mũthenya ũcio wa inauguration nĩ gwatuĩkire nĩ megũthiĩ ũrĩa kwĩrĩkanaga, no niĩ ndirĩ na ũma ũhoro ũcio. Koguo nĩ maumire rũcinĩ tene kĩndũ thaa 9 na Muthee agĩtuĩka nĩ egũtigwo. Na airĩtu aya ake ũmwe aikaraga Mombatha na ũcio ũngĩ aikaraga, she's a YouTuber na ikaraga gũkũ Nairobi. Koguo ndarĩ kuo, arĩ maũndũ-inĩ make, shughuli-inĩ cia mũtũrĩre. Koguo mũndũ ũrĩa watigĩtwo mũciĩ nĩ Muthee. Na Muthee nĩ agĩũkĩrire ngĩigua agĩtwara ng'ombe mũtitũ. Gwitũ nĩ hakuhĩ na mũtitũ wa Aberdare, koguo aikaria hau hakuhĩ itũra nĩ matwaraga ng'ombe mũtitũ. Koguo Muthee nĩ okĩrire tondũ nĩ akĩritaĩte agĩtwara ng'ombe mũtitũ na agĩcoka. Agĩcoka nĩ maririe na mũruti wa wĩra, he mũruti wa wĩra andĩkĩte. Mũruti wa wĩra ũyũ andĩkĩtwo wĩra wa kiro wa macani na nĩ ahetwo nyũmba na mũtumia wake. Na nĩ hihi nĩ aheagwo tũmawĩra twa mũciĩ twa gũtuĩra kana hihi. Na CCTV nĩ ĩronania ũrĩa Muthee aingĩra na maria, rĩu Muthee athiaga kũnyua gacai riko. Tondũ nyũmba ĩrĩa yarĩ itũ ya tene ĩrĩa twetaga nyũmba nene Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ tũkĩũĩ harĩ na riko na nyũmba nene. Nĩ mamĩ-convert-ĩte makamĩtua riko rĩa mũthenya tondũ marakoretwo maka nyũmba njega na nene. Koguo ĩno yarĩ nene rĩu nĩ yatuĩkire ya convert-ĩtwo ĩgatuo riko. Koguo Muthee nĩ athire kũnyua gacai na o hau matathiĩte kuma kĩhingo-inĩ kana kuma gate-inĩ na harĩa ng'ombe irĩ gũthiĩ riko nĩ makoretwo makĩaria na mũruti wa wĩra ũyũ, na mũruti wa wĩra nĩ akuĩte banga. Na tondũ Muthee nĩ akoretwo ekĩra CCTV nyũmba-inĩ kũu mũciĩ, koguo CCTV nĩ ĩronania ũrĩa maroka mathiĩte. No harĩa CCTV ĩtaronania nĩ haha riko-inĩ, tondũ he handũ no nginya wĩgonye nĩgetha wĩingĩre mũrango wa nyũmba ĩyo yatuirwo riko. Koguo mwĩkinaĩ ũcio abuatire Muthee na maingĩra riko nĩguo amũnũhire na akĩmũraga, akĩmũtemanga na thakame yothe ya baba ĩgĩitĩka tĩri-inĩ ũcio. Na tondũ rumu ĩyo akwĩrĩire yarĩ rumu yakwa, nĩyo ĩngĩ yarĩ ya my father, ya my sister, koguo baba akwĩrĩire rumu itũ twĩna my sister kũrĩa tũkũrĩte tũkĩmenyaga ĩno nĩ rumu yakwa, ĩno nĩ rumu ya my sister. Thakame yake yothe yaitĩkire yothe ta ya nyamũ ĩgĩitĩka. Ona njĩragwo agĩtwarwo mocarĩ ndarĩ na thakame tondũ nĩ aurĩte agathira. Koguo amũraga ũyũ tũngiuga mwĩkinaĩ rĩ, nĩ amenyetwo mwĩkinaĩ nĩ oĩkaine, arĩ Mũmbaruya na wana gũkũ rũgũrũ, na o ta kawaida nĩ ũkĩũĩ kũrĩa gwitũ Kĩnyona andũ nĩ mokaga gwetha wĩra wa macani. Ona kũu gwitũ twandĩkĩte nginya Gĩthii kĩingĩ mũno. Ona kwerĩkanaga nĩ Mũgĩthii initially, no gĩcoka kũmenyeka ti Mũgĩthii, nĩ Mũmbaruya. Koguo nĩ mokaga gwetha wĩra. Koguo aumĩte Foro, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Foro, ngĩigua aumĩte mũrĩmo wa Foro na agoka. Koguo akoretwo aikara gwitũ mĩeri 2. Koguo ti mũndũ maroaine mũno. Koguo rĩu akĩingĩra akĩmũraga no he kamwana ka neighbor, o kamwana ka Mũmbaruya ũngĩ hau kwa itũra ũrutaga wĩra getagwo Osborn, nĩ gokĩte na mararĩ ndũgu mũno na Muthee, tondũ nĩko Muthee aratũmaga tũthigara njĩkĩra, na tondũ Muthee arakĩrĩ mũkiri ndarakĩaragia mũno nĩko megũtinda nako kũu mũciĩ, tondũ nginya airĩtu yake nĩ anene nĩ magĩthire rĩu. Koguo Muthee maingĩ niwe wĩ kũu mũciĩ na kahĩ gaka nĩko aragĩtũmaga. Koguo kahĩ nĩ karokire mũciĩ ta kawaida na mũruti wa wĩra ũcio agĩgatũma Kĩnyona, na gwitũ karathi nginya kambĩ nĩ gatĩna, koguo nĩ kĩndũ kilomita 2 kana 3. Koguo kangĩgathiĩ na gacoke mwĩkinaĩ nĩ akakĩrĩtĩte akamenya nĩ egũkorwo eka ũrĩa kwendaga. Koguo kamwana nĩ gatũmirwo kambĩ na nĩgetha mwĩkinaĩ eke ũrĩa kwenda. Agĩkĩmũraga na kamwana rĩrĩa gacokire
niko keranire kaugire no muthe ndatwikanite ni kamwana gakiuga kaugire baba kerire Osborn itana nimedungwa koguo ni gathire gwitana gagita andu itura na riu andu uhoro kimenyeka na niguo nginya ndakihuragirwo thimu so riu muthe mwiro wa muthe no wagaikarire hau kuma rucini thaa 1:38 ota CCTV uguo ironania na okire arutagwo hau ni thigari cia forensic thaa 11 cia hwaini koguo mwiro wake wa riu gikuo ta kiu ni gikuo kia bataraga ndungimuhutia koguo atindire hau muthenya mugima na akirorerwo ni andu na guti ungiamuhutirie nginya thigari ciuke andu a forensic moke mamwe nigetha atwarwo mochari so uguo niguo gwathire na riu haria ngiuma ngwenda kwirira kwerithia mwiroreri nigetha amenye ni atia mai father akuire tondu ni horo wagire nginya news-ini. Alright. So twagithika mutheni ni ndakirwo ni ndagiukire na tugikimuthika na ota kawaida ni hakiagiriru ni gukorwo na family igiikare thi na yani na ndageria kwira mutumia uyu munini kana maito uyu munini tugiikare thi tugie na giikaro ni aregire akiuga we de kwaririria kindu naki kana de gutiri undu ekwenda kwaria ni ndoriria baba munini uhoro ucio makinjira na ugikuyu-ini ona muthe baba wanyu ndatwikite gutu reke atwike gutu uhoro uyu tuthie kahora tondu niguo kwagirire na nie ngikiganira na ngikira no twambia kuona maundu maria mutumia areka ni nderire ya baba munini brother cia baba makinjira kama wacha tengera ikoria turakwira ni undu otherwise ni ugute kana mugunda ni ukwendio no njoke thutha hanini itanoka kwereithia ringi reke njuge mwaka wa 2010 my father ni agire na murimu wa meciria kana psychiatric issue na ni atwarirwo kuria thibitarĩ ya Mathare kuma 2010 na akitwikania kwa admit and since then akoretwo in and out as a psychiatric patient wa Mathare hospital record ciho na proof ciho koguo ari on medication ari on medication na mwaka-ini wa 2016 ni kuma ndathi South Africa ni nyinukite rini ria gatatu koguo ni njukite mangi meri ndoka ni ndokire na tukigia na ngigicerera muthenya tukigia na giikaro na he miario aririe na ngimwira gutiagirire tondu uguo rauga tiguo ukonie igai na ukonie kwigaya na baba ni ahetwo handu ni guka tondu ugikuyu-ini mundu athikagwo kana kaburi gaikaraga na kikia uria mukuru koguo baba ni ahetwo haria guka ari naho ta kuota ni kai haria ari naho agaira ihe ici ciake ciothe ingi mugunda ni erire baba muci uyu ni waku tondu kaburi gakwa na kaburi ka mamu wanyu kari korokeha koguo we niwe mwene muci uyu koguo ha ni haku na hatiendagio koguo ni hatwikire ta hake no na tiika ni handu hanini tondu mugunda uyu wothe ungi wothe waga indu anake na iritu aguka koguo ni twagire na giikaro ni ambiririe kwaria horo wa we haria ngukuhe ni haria maera na guo guku rienda kugaira yangi na ngikimwira aca ti hega tondu uhoro wa maera ona mugunda ucio ti mugae na mami nake ni ahandire macani guku koguo there is an investment in this land ndiukenda kundwela hau muno no reke njuge atiriri ni twagire na kwaga kuiguana na ngimwira ti hega tondu tutiagirire tondu nie ngureire gukinyona na kuu ni kuo mucii na mundu ugwitwo ni ndagicokire South Africa na 2018 muthe na hindi no muthe aranjira nie ndirona ndaraigua wega mutwe na ngira baba munini maundu maria baba aranjira ndaronekana ana tukiaria nake ni arathiaga teraini na ndona maundu macio ta magiriire ni mekwenda kurungwo na ni maundu tukoretwo tukigeria kumarunga na muthe ni araregete gukorwo akienda kwaria nani na ndarora ti kwendi gwake there is other forces so mundu gwitwo 2018 itekumenyithio na andu a family matekumenyithio
mugunda ni wagarurirwo kuma ritwa-ini ria muthe ugithie ritwa-ini ria mutumia uyu munini na ni mohoro ucio wi ha green card wi green card-ini na ni ndiamenyire ona turokire kumenya oro riu ni ndanengirwo green card ino ati mugunda ni wagarurirwo na mugunda wi ritwa-ini ria mutumia na ni ndiragire na kieha muno tondu gitumi kia ugarure mugunda na mundu uria urakagurira mugunda hatiri na witness hatiri na consent yakwa tondu I'm an involved party I'm a party with an interest na hatiri na andu a family mamenyaga tondu gutiri mundu wa family wamenyaga nowe ri riu nginya ngakirigwa atiri aria mari ho office-ini makiregete kurora maundu macio niki koguo ndathie gwikira caution ni ndagiririo tondu ngikira caution ya keri enegi existing tondu hena restriction koguo ni ndirakanio ndire mararega no thire na court order which is in the process as we speak. Riu maundu maya uraigua ngioka kwaria bwana Barothi ni tondu he video yathondekirwo ni muiritu na ndikwenda kumigweta ni ceceni-ini iriku na kiambiriria kia uhoro ucio kana video yo ndiari umemereki ucio ndwari mwega no uhoro uria waragio wari mwega tondu wari wa kwanirira uria uroragire baba anyitwo na haki onekane no he miario yaririo ya itari miega muiritu ni agwetire ati my father matiganire na my mother ni undu wa issue ya infidelity which ni ajigwithirie uru tondu one ni ndina miaka erorete 40 koguo my mother arorete 60 na ni muiritu cio mukuru wa mutumia munini she's half of my age koguo you can imagine the difference between muiritu na my mother athiete kumuruta nguo haria mitandao ni njire ni mbica tari njega ni twarakarire muno na tukigeria nginya kuhurira ucio mwene ceceni iyo a edit nyamoyo no ni ndiranirwo ni kwirorera video tondu wa miario iyo na ndirerirwo ni ara editire and I thank God at least that is gone but already the damage is done. The damage is done. Na tondu andu ni kwagire na ngai hana response na andu mwiritu ni acokire agithondeka video ingi tondu she's an YouTuber na kiuga ni ndiramaingata mugunda-ini na gitumi ni tondu no ndamenya maundu maya mareka riu ni ndageririe kuma engage fala ngira ciana icio kana iritu acio hi ni tukwenda kugia na giikaro ithu ta ciana tutekwo involve aciari tuone kana hena handu hatari hega what ended up happening ni kurumo ndarumirwo ni muiritu uyu munini tiga uyu YouTube o mukuru uyu munini kunu manumire na akinjira kuu ti gwitu na kuu ndakananyone na wewe ni mukuru kuu ni mukuru kuu magukora kuu na magora kuu na nyina agora kuu na akinjira kuu ni kwao na ndakananyone nginya hau gate-ini ngimwira macani macio ni mami uhandite na macani maria mamwanyu uhandite ni maya manini muno maya ona tiraini ithano maya mongereire ha iguru macani maria maingi hau mami ni uhandite turi anini from 1989 na andu othe itura Kinyona Karandi ni moi mami ni wahandire macani macio mwiritu anjirire njire mami oke munye macani make no kuti witu ni ndarakarire Barothi na one of the week ni ndathire nginya Kinyona na ngĩingĩria ngari kũu kĩa hinya na ngĩmera gũkũ nĩ mũciĩ na ngĩmera ngĩkorwo gũkũ ti mũciĩ na gũkũ ti gwitũ mũranjetereire nĩkĩ nyume South Africa njũke thike baba na ndute mbeca ciakwa thike baba tondu nginya nĩ mwaremetwo nĩ kũruta mbia inyuĩ tondu nginya mũtumia ndakĩrĩ na mbia komiti yatũrĩrĩte ĩrĩrĩte wiki o ng'ima macakaya mambĩrĩria koguo ngĩmwĩra ni ndi guku ndina right na gutiri mundu aramuingata tondu guku na nyino kwanyu na guku no gwitu na nyi koguo ni hagire na ngaiha na magithie magithondeka video ndirauga na video ni rarehire maundu matari mega ona hanini bona Barothi tondu riu the followers or the sympathizers of that video or that YouTube marambiririe kuga ni ndaorganizire baba oragwo ndi South Africa nigetha njuke ndimogae ngakiuria atiri Barothi what is the motive njurage baba one Barothi na ndagiririe kumera ni hakwa ndithomithitie
baba ndathomithitie giki kinini giki nginya form 4 ni athomithitie giki kingi ni nie cleared ni nie I have made myself through the grace of God gukinya hau nginyite koguo ni ona ni wega ndirahoyagira baba hone ndina asset ciakwa ndina gakari ndingikiaga ndina the normal life any person would wish I have ti ati ndirenda kumaingata mugunda ucio kiria ndirafuatira ni riri ndirafuatira what we call ancestral land igai ria baba wanyu tondu ni disabete gukorwo kigaya baba gikorwo ngigaya and that land has got what we have called sentimental value. Sure. Na sentimental value ni atiriri ona green card ino ungirora haha irauga my father ni kuheo heto as a gift. Ikugura ifaki ni gwenda gukuria gift ino irauga atia gift iyo oi brother cia my father cietirwo ciothe ni ndirikana 1990 na 91 mugunda uyu gici ukiheo baba tondu mugunda ucio no wara waguka no wetoka maundurufu ucio niwe guka akihe kigiki giake gikuru ni we baba mugunda no ni etire ihi ciake ciothe agicira ukai muheane witness ati ni ndahe na gutire mundu wa kararia o uria baba ngira agikire mena mutumia uyu anjite na agite ciana ciake ciothe auge ni ndiraheana mugunda uyu kwi mamu wanyu he mundu uraregana nagu ni ndanjitire wanyita koguo ni kuheo hetu airitu marathi kwirana kuria mitandao-ini ati muthee ni kuguragurire ino ni green card ndirahenania na ukakireuga ni gift. It's a gift hatiri kuguragurire it's a gift o makiuga uguo na monete nyamu ino tondu ino green card ni yaragia horo wa history ya mugunda ndiwa na ndiwe kana ni monete kana no kwaria marari kana uria marerwo ni andu kana uria marauga mundu gwitwo magika mundu gwitwo ndakigeria kuikara nao mutwarie na uguo gwathire ni maregire na riu hakinyite handu ni magithire mtandao-ini magithie haria kuria YouTube na riu andu marauga ni nie njuragite baba kana I have a hand in my father ngeyuria kiuria kilomita ngiri 5 itondu kuma nginya Cape Town ni kilomita kuma Kenya buda-ini ya Kenya nginya Cape Town ni kilomita ngiri cigana ana ugithie na ngari uthia na thiku 6 ngakiuria how well can I be such a good coordinator hurage thimu ngahurira Kinyona Karadi kana ngahurira andu a Kinyona aria affiliate aria tungiko nao nigetha baba uragwo ngakiuria ningi ona muraga ni uyu uri ndoya ina thimu na namba ni wikaine na thirikari no ihota gutwiria ndu aria mwarithia nao na mwaka ucio yes riu ngakiuria atiriri I think it's very premature for anyone haria mutandao-ini guthie tondu muiritu ni aheana story yake atambite guthikiriria mwena wakwa atambite kuigua grievances ciakwa atambite kuria mwanake uyu niki giki arakinyira niki giki kare ki kurathi tondu maundu maya mothe matwarirwo mtandao-ini maundu maya ni maundu mangirambite kwaririo na channel ya family tuikare thita family na ni ndagiririe maito matatu ngimeri ngira mamu wao akirega ngira iritu makirega makiro nginya ni ya baba munini makiuga matikugia na gikaro riu ngakirigwa atiriri tondu makiregire gikaro gia family muragithie mitandao-ini kuheana ndeto kana you are portraying me as part of the scheme to kill my dad nigetha ngai tondu ni ndetie gai riakwa hau ni haranjiguithia kiha barothi na ngaigua ngoro ya o matiendaga witie igai riakwa matirenda handu ona ha na wa mukuru na ni mukuru ngakirigu kiu murauga ni ngairwo ona taito ndiriho niki ningi mugunda wa hakwe eka inyai uihuire macani mami ni ahandire no kompie na mugunda wi kundu gwitagwo Maera akuota haria guka thikitu that's the issue ngakiona ni ndirahinyiririka na andu aya mundu gwitwo barothi baba ni agurite ngari na mutumia ni ekirire ngari yo ritwa-ini riake baba arai na kiha Ndarugu ndiu horo wakio baba ari na mugunda Embu ndiu horo wakio wa mugunda ucio na hatiri kindu ni tha ici ingiuga ndigwateire kia my father hatiri onaki ingiuga onaki macoke guthukia muno hindi ya mathiko bwana barothi ngari ni yahithirwo kana hindi ya macakaya ngari ni yahithirwo waina ngari babanyu ari na Honda CRV ngari ni yahithirwo na ngari no yahithwo family ya baba kana nginya athuri aria makujulikana maundu
ma mathiko nĩ gũkombora makombora kana mahũthagĩra ngari ingĩ. Actually ndambindwo ndauma South Africa ngombore ngari na ndoka tondũ ndathire straight mũciĩ ngari yakwa nĩyo yahũthĩkaga ĩno ya gũkombora. Na hĩndĩ ĩyo baba ena ngari gwĩka maũndũ ma mathiko. Family ya baba maumĩte kũrĩa Maera kũndũ gwĩtagwo Naivasha Maera Ngogi. Mokire makĩaga kũnyitwo ũgeni mũciĩ ũcio na mũthenya wa mbere moka mũthenya ũngĩ nĩ gũcoka macokire. Moka mũthenya wa mathiko tondũ mathiko marĩ Friday matindirio njanjainĩ kĩrĩa heho-inĩ mambindirwo kũhoya ũraro kwa andũ a mbarĩ citũ. Hĩndĩ ĩyo mũciĩ mũthee na mũciĩ mũnene akĩte wa hakuhĩ rumu 6 kana 7 na hĩndĩ ĩyo maikaririo nja mũthenya mũgima makĩaga ngari ya kũmatwara mocarĩ mahoyagĩrĩra ngari. Hĩndĩ ĩyo baba ena ngari ĩhithĩtio na tũtiũĩ kũrĩa yahithĩtio until today mũthia mwamenya ngari na tũtiũĩ no nĩ gĩthiaga na mũtumia ngĩigua. Maũndũ macio nĩ maũndũ me magigi tondũ mũirĩtu ũyũ bado nĩ arathire mtandao arauga andũ a itũra matimendete na family ndĩmendete. Ningĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ Barothi, angĩkorwo mũirĩtu harĩ mtandao-inĩ nĩ arageria kuga atĩ my father na my mother na mũtumia ũyũ mũnini mendanĩte na hatirĩ na thĩna gũthiĩ negotiation. There's nothing wrong with that. Hatirĩ na thĩna angĩkorwo it's your passion in politics. Maregete gũthiĩ na mũthee nĩkĩ? Tondũ nĩ angĩakĩmũhonokirie. Icio nĩ ciũria tureyũria. Gũkũ mũthee atigirwo wikaĩ. Madam ũrĩ inauguration. Yarĩ inauguration rũcinĩ rũu. No anyita tondũ mũthee oragagwo thaa 1:30 na 8 nĩguo oragirwo. Kũrĩ mũndũ wanyitirwo in conjunction na gĩkuũ kĩu? Hatirĩ mũndũ ũnyitĩtwo. DCI information ĩrĩa maraheana nĩ aroneka kũrĩa arĩ no ndarĩ aranyitwo. Wanyita. Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ bwana Barothi, ana tukĩũragia ciũria ici tureyũria andũ mtandao-inĩ nĩ mekwenda memenyerere mũno ũhoro wa kwaragia ndeto cingĩrehe ngahĩha kana ithũkĩrie mũndũ mũtũrĩre. One, I'm a profession. Niĩ njĩkaĩra mathabu na niĩ ndĩyandĩkĩte. I'm also a fraud examiner. Rĩrĩa andũ marathiĩ mtandao-inĩ makauga niĩ nĩ husikanĩte na gĩkuũ kĩa my father wĩna ũmwe ũrĩkũ ũkiuga ũguo na we mwene YouTube ũretĩkĩria comment ta icio cithiĩ na mbere gũkomentwo ũkĩhighlightaga comment icio ũronania atĩa? That's a defamation of character. Tondũ one, thirikari hena maũndũ merĩ haha twagĩrĩirwo nĩ kũmenya. There is a civil matter iguo konio ũhoro witũ wa mĩgũnda na kũgayana which nĩ haki yakwa gwĩtia regardless ũrĩa baba arakuire tondũ na koti kũragwo harĩ kahinda kangĩrakinyia gĩkuũ. Ningĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ, nĩgetha mũgũnda ũcenjio kũrĩtwo nĩ rĩa mũtumia kaharĩ na kĩoneki no wakua mbere angĩkorwo nĩ ũhikanĩtie na mũtumia waku na nĩ mwendanĩte harĩ bata ũrĩkũ we wĩ mũthuri ũtinde ũgĩcenjia mũgũnda kwĩ mũtumia na wĩna marriage certificate na nĩ niĩ mũtumia wa nyũmba ĩno mũgũnda ona mũthee agĩkua nĩ niĩ ngakĩgaya kana ũrĩa ũgagĩthiĩ mbere. Koguo nĩ tũreyũria ciũria nyingĩ na tũkakĩrigwo nĩkĩ kũrathiĩ ũguo na nĩkĩ niĩ ndirakĩmwo igai. Nĩgetha njoke haha hangĩ njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa andũ kũu going and making a judgment on one side is very wrong. Na we mwene YouTube na nĩ ngwĩhoya YouTubers yothe wona negative comment ĩtarĩ njega ya gũthũkĩria mũndũ rĩtwa tiga kũmĩ encourage, don't even highlight it, hide it tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa ũre encourage ũguo it's a prejudice. You understand? Ũra create propaganda ĩtarĩ ho ũga create maũndũ matarĩ mama na ũgathũkĩria mũndũ rĩtwa. Tondũ rĩ ndĩna mwana na ndĩna family. Rĩrĩa ũgũthũkĩria rĩtwa ũrathũkĩria nginya ũboco wa mwana wakwa na niĩ ndihusikanĩte na maũndũ macio. It's unfortunate my dad died the way he died. No ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ ndĩna haki ya kuga atĩ nĩtũikare thĩ ta family tondũ tũkĩrĩ nyũmba igĩrĩ niĩ ngĩmenya igai rĩakwa nĩ ha na we igai rĩaku nĩ ha. No kuga nĩ tondũ nĩndeti igai rĩakwa nĩ ndatuĩka nĩ ndoraganire ngona hau nĩ hĩtĩirio na ngoria mũirĩtu ũcio korwo no ahote amenye ndĩrĩ o brother yake na amenye andũ a YouTube no views megũkũhe na like na niĩ nĩ niangĩrĩrĩra ena gathĩna na he mĩario bado araririe ĩtarĩ mĩega. Araugire ũndũ wothe ũngĩ happen harĩ we atĩ niĩ am responsible. One, Barothi niĩ ndiĩ kũrĩa maikaraga, niĩ ndiaragia nao tiga mũthenya ũcio wa mũico ndaingĩririe ngari kũu na ngĩmera gũkũ nĩ mũciĩ na nĩ gwa baba
na ndi na right ya kuingira guku ni tutire twaria nao ndi ndamahurira thimu ana ndi kuria maikaraga na miario tayo ni miuru tondu harire mundu gwitwa Barothi undu ni hapanaga ino ni we live in this world mitino ni happening bara maundu ni mekikaga o toguo baba arekikirwo koguo uthiite kauga mitandao ati undu ungikika kuri we sister yaku na mamu wanyu nie ni kunyendera mauru na ti wega na ningirira ni ngoda kumukania ni YouTube ino yao ni mtamarathethaga muthe gutinda makiaria uhoro wa gikuo succession na andu na ni kaundu hihi ni muiritu utaramenya uria areka ni ta roho wa gikuo utari mwega na ti mwega ona hanini na no ndiraigua kewa ni ndawiguiria kewaria YouTube ino yake no nyende kumukaniria ndimwire there is a power of tongue rurimi ni hinya because you create with your tongue with what you say koguo ni endere life ni endere mawega na ni atige kwendera mauru na ni atige kwi prophesy maundu moru muturiri-ini wake tondu that can happen in her life na ti wega koguo ni ngumuria atige maundu macio na muno no ndimurie video athondekete amieherie tondu no ya kurehe rumena tondu rumena ruru ni rwarehirwo mutumia ingira family-ini ino na rukoretwo ruho ni baba ndaranjaragiria ndandi gutiki uti undu muru ndamwikire one ni akiregire guthomithia university na kundeithiriria muturire-ini I have been hustling ni ndanoka na ona ndi South Africa ndana mutumira mbia ona riri arwara mathari tondu ciana ici ciakirio nini cukuru ni no nyi ndamutumira mbia imwe nigetha hote kwiyukiriria so ngakiona ni uru muiritu uyu kuonania no we urendetwo muno kana ithu tutirendetwo kana ni ndirendetwo kana ndiendete baba na ndiari na shughuli na baba na he undu umwe ngwenda kuga ni undu wa andu aria maratinda makiuria ndariku mundu utari wathi diaspora kana utari waikara bururi wa nanja diaspora kana guthii nanja ti guthii Mombatha kana guthii Naikuru na kwanyu ni Murang'a ni hari gatina na rimwe he uria andu maikaraga mabururi macio na rimwe no uremwo ni gucoka no korwo na mbia uremwo ni gucoka no korwo utari na mbia no ina maratathi na ndungihota gucoka koguo diaspora gikuyu ni kiria giku kana Kenyans aria meku ni moi ti ati ni ithako na andu ni matige kwaria maundu mataramenya ati ndari kumiaka iyo yothe ni ndari South Africa na ni tikura ndorite ndathiite kwiyethera uboco yes so ngirikiriria Barothi no njuge uguo niguo kuri na ni ndi na uru na mundu ndi na uru na mutumia ucio munini wa baba ndi na uru na muiritu ucio mukuru ndi na uru na muiritu ucio munini kiria ndiramuria na gitio ni moke tuikare thĩ ta family twarie tucire kimwe tondu one uria undu uria utagatiga gutuika ndi thakame ya baba na ni thakame ya baba na mugunda ucio ni ancestral mugunda ucio ndungiendio kurai na fununu na kiu nikio kigiria kiria kinene ni ariramakio ni indo ici ingi ciothe ta mugunda ucio na riu mamenye ko kire na gutonde gukiuma makimenya kwina gutonde gukiuma ni ndi na thina koguo we interest yaku ni igai ria baba wanyu ya baba itu we na bara nyingi ndi na bara nyingi na ni ndirauga maingatwo mugunda-ini ucio mugunda ucio no mundu agairwo kiria gĩake yes na icio indo ingi ona ni na bata nacio ngari na broti icio ingi na andu ndi na bata na no wega ndimere ona before nguhete interview no I took time yes kwamba guthuthuria story yo iraritio nigetha amenye ngikuhe interview no ri what are we coming to say tondu ndiendaga kuheana interview ya mundu gwitetera no ni kuri kindu gitagwo right of response tondu he hindi ungithie mundu aheane ndeto ciaku igwe ni arora kiria we wina bata nakio tikio aragweta na riria ndiraguthimeire and in consultation ya wakiri mwakiri maiganona tondu nani ndiaga story o guku ni kuri kindu gitagwo indemnity nigetha ndeto iria ciothe waria guku cingikorwo ni cia maheni kana ni ndeto cingirehe ngui he document mundu asainaga ona ngui cio no asaina utanaikarira haha that document ni koragwo igitirite institution teno tondu mundu no ime kuna rugano rwake no kia create her or his own stories na nikio twamba kugitira uguo na tuga consult wakiri nigetha rugano ruthu mundu ekuheana haha ri rukorwo rwina uma na nikio giatuma clarify ati interest yaku thiini wa undu uyu wothe ni igai ria baba wanyu ti ngui kana ki after guthuthuria na
da clarify haha green card iraria baba wanyu ahetwo a gift yes koguo a gift ri then maundu macio mangĩ ma kuga the green card has the nĩ ra clarify maundu macio mothe na ikona nĩ nginya original na arĩ Kamau Ndũrũbũ na akĩhe mũriũ wake ita gift rĩu kuma hwega gĩũka yũkĩte nginya harĩa rĩu kũrakĩoneka mũtumia wake nĩ transferirwo and I hope maybe mũngĩbuata watho nĩ gũkuonania process ya gũtransfer kũu nginya wakiri ũrĩa wa transferire na kĩ I think there are all those documents tondũ nĩ kĩrĩ kwa ma surveyor kana kwa mawakiri na ũndũ ũngĩ njugia atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Barothi for me I think ũndũ ũrĩa ũngĩteithia family ĩno ya mũtumia mũnini mamenye atĩrĩrĩ there is a law of succession na ũrĩa maũndũ magayagwo na thikũ ici mwana wa mũirĩtu mwana wa kahĩ othe nĩ maragaya ithe na hatirĩ na thĩna na niĩ na thĩna ũguo no mwana wa kahĩ nĩ atige kwĩnyĩrĩrio reke tũgayane wega reke tuikare na wendo reke kũgayano ningĩ watho nĩ ũkĩraribahĩte wega kĩrĩa mũirĩtu angĩgaya na mũigana ũrĩa mwanake angĩgaya rĩu koguo the most important it is tugayane ithuothe rĩu anake rĩu matireyenda nowadays tondũ hena watho tondũ ndĩronire kũrĩa mtandao andũ marauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda gũka kũgaya kila kĩndũ ndĩmaingate aca ona watho ũtangĩgwĩtĩkĩria ona watho ndũngĩnjĩtĩkĩria rĩu ngakĩrigua hena kaũnyihu na kaũkunderu ka watho thĩinĩ wa andũ tondũ nĩnjikarĩte ũhoro wa mĩgũnda nĩnjikarĩte mĩgũnda-inĩ kwa ihinda na rĩu no hote gũgũthathaũrĩra tũmatho tũigana ona twĩgiĩ mĩgũnda and especially ũhoro wĩgiĩ succession especially succession ti kaũndũ kaitherũ nĩ kaũndũ gatĩkaga nginya time gagatuĩka atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũrĩka almost taking an year or even 9 months koguo ti atĩ nĩ kaũndũ kahũthũ na ũmũthĩ ũtarĩ ndingĩthiĩ njuge atĩ ngũgaya mũgũnda witũ wĩ wothe aca nginya irĩtu nĩ marakũruhanio rĩu koguo no wega tũkĩraribaya ũguo tondũ no makorwo hihi watho ũcio matiũĩ nĩ wega makĩũmenye na maybe tondũ after court order yakiuma nĩ gĩkĩblock nĩguo gũgĩikarwo thĩ I think nĩ mekũgĩa na information iyo tondũ information iyo nĩ ya bata mũno nĩgetha andũ mamenye atĩ ũmũthĩ ũyũ ndũngĩthiĩ gwĩka ũndũ na gĩthũri ndũngĩthiĩ gwĩka ũndũ ũtarĩ na watho tondũ he handũ hegũkinya ũkwame na wakwama nĩho watho wĩingagĩrĩra ũgakwĩra aca ndũngĩkinya hau hena mwana ũyũ na no sani ũrĩa na no nginya tũrũmĩrĩre mũtaratara ũyũ rĩu maũndũ macio nĩmo maratũmire ngĩũke tondũ nginya burunu mũgũnda nĩ ũrenda kwendio mirioni 20 na nĩ maweka valuation ya mũgũnda ũcio kũrĩa Kĩnyona kũndĩhĩtĩtie ĩka nĩ hakuhĩ mirioni 4 ĩka ĩmwe ngĩkorwo nĩ hakuhĩ ĩka 4 koguo that's almost 16 kana 15 plus nĩ ũndũ wa nyũmba evaluation ya nyũmba no yoke 6 million koguo mirioni 20 na mũgũnda wĩna macani there is some sense of truth in that although it's not verifiable but estimate ti njũru mũno so na nĩ andũ marakwĩra na ũngĩigua handũ hena mũhu hena kĩrĩa hena ndogoi kana ũngĩona hena mwaki koguo nĩkĩo ndoka haha nĩgetha makĩrorera kana ũrĩa wothe kwĩrorera mũno acio marauga maũndũ macio please nĩ ndamwĩhoya tĩ gũthũkĩria rĩtwa nĩkĩo itanenda we justify ndenda o clarify kĩrĩa ũrenda na kũrũmĩrĩra watho tondũ ũkĩrĩ mwana wa mũciĩ ũcio nĩma yes rĩu gwĩci tũgũkinya hau nĩ ndĩrarĩtie na mawakiri maigana ũna nĩgetha ngũhe tabarĩra ĩno tondũ tabarĩra ĩno nĩ ĩrabataraga ũma mũingĩ mũno na umĩrania wa ngoro nĩgetha ũmere kĩrĩa ũrenda na interest yaku na nĩgetha wĩtherie rĩmwe nĩ wega gwĩthitũra ũgetheria tondũ ũngĩaga kũrespond mahota kuona ũngĩona akirĩte rĩ ũrĩa tũroigire nĩguo rĩu koguo no wega nginya mũingĩ rĩmwe before ũjanjĩte story ukaigua mwana ũyũ ũngĩ koguo thank you nĩ ũndũ wa gũka na mũno makĩria gũkĩhoya chance iyo wĩ mũrata witũ wĩ investor witũ na no na wĩ investor witũ kana mũrata witũ no nginya ngĩrambire gũgũthikĩrĩria nĩgetha ngũrũnge kũngĩkinya tabarĩra ĩno ndĩngĩrathire rĩera-inĩ nĩngĩrakũria ndĩgũthiĩ na nĩkĩo ndĩrambire gũconsult mawakiri before ngũhete rũtha nĩgetha nyambe understand nginya watho ũrauga atĩa nĩgetha ũgĩkĩraribaya ũkorwo ũkĩmenya atĩ ĩno nĩyo area ĩrĩa ndĩrakĩraribaya na kwĩrĩtwo na so ona nĩ tũgwĩka ũguo nĩ ngũkwĩhoya tondũ nĩ ngĩtwaraga ini kũrĩa South Africa nĩ ngũkwĩhoya nĩ tũkũbanga ũgĩũke gũcera South Africa. Nĩ ũratwarĩte ini South Africa? Ndanatwara Gathee wa Njeri
ndanatwara Mandrwage. I was involved na Naiteke mena Gathenge na nĩ tũrakigeria kuona no ngĩtũkũrehe. Koguo ona nĩ tũgwĩta ukirehe barothi wa thayo kũrĩa Cape Town andũ moke makĩ. Ano ndũkejike story nyingĩ. Kigo ndĩrakiuga ũgĩũke kũrĩa wĩyutũrũre. All right. Thank you muno barothi. Okay. Yes. Thank you so much Mũrori wa barothi wa Thayo TV tumana PK kuma kũrĩa South Africa. Nono wa kũrĩa gwitũ Kinyona. Na mũranga kwĩ bara cia mĩgũnda. Muno. Nona rĩu kwanyu Kinyona. Kaigũrũka na hau kenda handũ wetagwo kĩa maingĩ. Gwitũ nakuo kũrĩ ona iondo icio. Nĩ kũrĩ iondo icio nyingĩ mũno. Na hebanga witũ tũraga kũrĩa goti. Okay, itũ no mwĩhokeku. Na nĩ Mũrang'a as a whole. Kwĩ bara cia mĩgũnda mũno. Ngai atũteithie mũno. Na no wega mũndũ gũkĩgwatĩra igai rĩa baba. Tio. Ona ũngĩkorwo wĩna indo ciaku rĩ, kanyamũ karĩa ti koru. Ndĩreragwo atĩ ndĩrenda kuoya tondũ ndĩ lazy, am a lazy person atĩ no nyanĩre njuge mũndũ ti lazy nĩ igithĩtie buroti na ithuĩ na ti ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ. Koguo that one I can clarify. Ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩgĩtunywo igai rĩa baba atĩ tondũ na ciakwa. Ngakiuga cici cia baba nĩ tũgayane mũndũ akeethere ciake. Akĩrĩ thĩna ũrĩkũ. Thank you mũno Mũrori wa barothi wa Thayo TV. Ngĩhoka ũhoro mwenaguo na nĩ wega kũnyita ũhoro na ũgathikĩrĩria nginya watho ũroiga atĩa. Ithuĩ tũtibahatishaga atĩ tũkaheana tũrũgano tu. Twendaga kũrora watho hanini nĩgetha tũtikoime nja ya ũhoro na twĩna andũ aingĩ moĩ watho matwĩroragĩra na andũ acio nĩ matũrutaga mahĩtia maingĩ mũno. Koguo rĩmwe nĩ twendaga kũrũmĩrĩra watho nĩgetha andũ acio moĩ watho magĩtwĩrorera matikaigua tũgĩtauka tũkĩaria kĩndũ tũtaramenya. It is much important. So thank you so much. Ngĩrĩkĩrĩria mwĩroreri wa barothi wa Thayo TV ngũrire hena magazine haĩtagwo Favorite Magazine ĩna rũgano rwakwa page cia hingo 8. No enda kũmenya ũhoro wĩgiĩ barothi wa Thayo kwa ũingĩ umenye anendia maratathi kũrĩa Gĩthũrai. Ona ũmũthĩ ũthiaga makanjĩta kanda ya maratathi matioĩ ndanakorwo radio-inĩ nĩ ndetagwo barothi wa Thayo. Nyonire ngĩendia maratathi magĩkuama hau. Arĩa manyonire ngĩendia matumbĩ mwĩki manyonire ngĩendia matumbĩ magĩkuama hau. Arĩa mananyona insurance kũrĩa kwa Britam ngĩendia insurance moe ndutaga wĩra wa insurance. Arĩa mangorire Capital Center ngĩendia cables cia thimũ na movies moe ndio hau. Ona ndigĩtagwo kama wa nduthi nĩ andũ amwe South Africa tondũ manyonaga na nduthi. Rĩu amwe nĩguo manjĩtaga accountant. That is it. Yes. Koguo baadhi ni radio ciringi 1000 twina hard copy gũkũ no ũngĩenda soft copy tũrĩ ngĩndũrĩ Kenya nĩtũgũgĩkĩria via WhatsApp nĩgetha ũthome rũgano rũu no ciringi 1000. Koguo no ũke inbox yako ya 0798 008 008. Joke gutume kũrĩa Konza International Techno City hauja. Jane kuga tu ndagĩka ithatũ kuma thĩinĩ wa city werako nĩ thirikari iretwo Smart City rako na mwakĩre wa Dubai ĩrĩ ĩhutĩtie Mombasa Road na ithuĩ twĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ ndagĩka ithatũ kuma harĩa ĩrĩ and of course mita 800 kuma Mombasa Road. Mombasa Road nĩ ĩhũthĩtio tondũ rĩu kuma JKIA gũthiĩ Konza City tũrari ũhoro wa ndagĩka 45 kuma town nĩ ithaa kuma Konza City gũthiĩ Westlands nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 na maũndũ mahũthĩte makahũtha piũ. Rĩkoguo no wega gũgĩtaũkwo atĩ maisha ma Mombasa Road nĩmathi maragĩrĩte. Barabara ĩyo ĩrorete gũtuĩka duo college rĩu yothe gũthiĩ nginya Konza City ĩrathi ĩikũrũkĩte ngũcia thaa ici kinyĩte ya The River and we are hoping no ĩgũikũrũka nginya harĩa Konza City. Kia mwanya mũno nĩ atĩ Konza City nĩ ĩrakwo andũ aingĩ matiũĩ. Hena video cia mwanya very exclusive twĩna cia kũu thĩinĩ tũkuonie data center nĩ yarĩkire na nĩ ĩraruta wĩra. Command center nĩ gwakwo ĩrakwo. Hena apartment irakwo hau. KAIST University yakĩtwo ĩrathiĩ na speed nene mũno makĩria. By 2025 mĩako mĩingĩ gũkorwo rũngiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Konza International Techno City. Project itu hauja 3 minutes from there and of course near 50 by 100 in size nĩ njirigire nĩtũrenja boa hole kuma kiumia gĩũkĩte na to ũguo tu tũrendia 950 that is cash installment 100 kana milioni ĩmwe installment uruta deposit ya 200 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. thogora ũcio nĩ inclusive of title deed title cie moko twakona nacio show ĩrĩa tũgwĩka next na to ũguo tu ona ũngĩthiĩ Bacon-inĩ twandĩkĩte title number ndũngĩandĩka Bacon title number ũtarĩ na title moko we koguo no transfer ĩtigĩtie and of course thogora ũcio nĩ inclusive of title deed tũtigĩtie buroti less than 30 ahĩtũkwo niĩ ndũkananjũrie kĩũria ndũkananjũrie kĩũria ona kĩmwe ndani na project ĩno tondũ gũtirĩ ũhoro itakũhete ngũingĩrĩtie nginya Konza City ũkamĩrorera live ĩmwe kwa ĩmwe ngĩũrũra kũu thĩinĩ very exclusive video ũtangĩona kũndũ kũngĩ
twina cio ciĩgiĩ Konza City. Koguo uga inbox yakwa ũnjĩtie mabu na ũnjĩtie video icio ngũtũmĩre inbox 0798 008 008 0798 008 kia mwanya biũ. Tigĩrĩra na wa subscribe gũkũ wa Barũthi wa Thayũ TV, ndũkae kũhetũkĩrwo nĩ tabarĩra cia mwanya thaka ciria cirĩkũ magereria gwĩkĩra hinya igakuohegia nginya kĩwatho toguo tweka ũmũthĩ. Na makĩria mothe ningĩ ũkĩririkane tũkĩrĩ na Kenya Movies Channel, nĩ kana karĩa tũrarera thenema iria tũrashuti ciothe irĩ kũu. Twĩ episode 6 ya The Maids, episode 7 ĩraingĩra kiumia gĩkĩ, na to ũguo tu kwĩna thenema ĩrokeretwo Dangerous Petite, ũgwati mũno makĩria ya Kenya, thondekeirwo Kenya nĩ a Kenya. Ingĩra kũu wethe Kenya Movies Channel na ũtigĩrĩre no wa subscribe. So thank you so much and God bless you. Thank you, Mr. PK. Asante. Asante sana. Okay.